ngari maguta nio mionire njega yes ungihitukira haha nja wa DSM place ni ukuona handu hena mabaruni iyo niyo pro box area yetereire we iyo ndiri iragurwo ni mundu nikio ndirakwira woe thimu yaku uthie haria hau lo kuhitukira M-Pesa paybill number 77892 account name wandike kiugo ka ucoke uremanirie na bid yaku bid ni kuga ngomegura mbeca ici hau hangicoke wikire ciringi 40 we katare wedra ngoreria thimu gwire uyire ngari yaku muthenya wa Saturday ngari no umiendie tondu ya 1.1 million ugicirio miharie na ciringi 800 we mbeca iguru 850 we mbeca ini kenda we mbeca iguru ngari no we uge ona nduri mwana wa nyau no we kuage na hamwe na family yaku oho ninge ngari no neane iguthukumagire mbeca how low can you go over to you mundu ogwitwo kurathieta okay haya kiambe omufange oro na ihenya na ni ngorwo ngiheana maundu meri matatu ni ngora kwamba kuheana pole cia mwanya kuri family ya muthuri ogwitwo Dominic the late Dominic Wajwi Dominic Ngoge Jui ni baba mukuru na mwanake wake Gathogo the late mutumia wake ni ararikirie kuhuruka na turamuthika muthenya wa ira o thiini wa family yo ku mutumia ucio oimite nyina nake arathikirwo o wikio na mwanake wake nake arathikitwo wikio ngirathirite koguo gukoretwo kwina ihoru mucio ucio imagine andu atatu mathiete within a span of 2 weeks. It was very sad todo inyana athikirwo Thursday nake mwarito amuthika muthenya wa ira pole icio ikinyire family icio ciere na mwanake wetagwo Edi ni brother ya mutumia wa Gathogo nake arathikitwo last week poleni sana ndira gucoka mwena uria tondu nitwebanga. My sister. Yes, kwa majina unaitwa nani? Sister Florence Karemi. Sister Florence Karemi. All right. Wewe umetoka kule Tharaka Nithi? Yes. Florence Karemi. From Tharaka Nithi. Haya, hii janjo huwa inafika Tharaka Nithi? Nekinyaga. Riu ri atotange kiaria kiu tondu ndaigua toramenya o kiri okwaga itukaria gikuyu githaraka sindio ana kiu gicie na thina ni twario guo riu ri Sister Florence ri yes mwaciarito muraigana 10 na niyo family ri yari na andu anini tondu ni gwaciaragwo 13 na 5 tena andu ni magiaga twana tuingi wewe wakaigana ku fourth born riu ri ni hari mundu urite wanyu etagwo atia Julieta Kanjiro Kanjiro Julieta Kanjiro ri ni wakaigana 6th born koguo ni munini gugukira Julieta Kanjiro ri orire ri 1989 na ni waguciarwo 1975 no mundu mukuru riu ni mutumia riu ri Kanjiro ri ni athomaga ari 13 years na ari class 7 I class 7. Yes. Riu ri wathire atia? Ni maikaraga rimwe makihitanagia na my mom. Uria tuiritu twa miaka 13 tucokanagiria na amami wao. Tondu nikambiriria kuimba githuri, nikambiriria kuhana kaundu riu ni etagwo adolescent. Na ni magiaga hanini. Ni mahitanagia na mamu tondu nikenda muno guikaraga kimucokagiria. Na riu mostly wa inire mamu ni akanyitaga wa kunyanga
ona thia kuga kunyanga kuhurwo bara twa ni twahuragwo bara yari kundu guothe it was uniform nigo kwa hana and that is normal na that is in our African culture mwana ndagi ni kuonio kireru kuongithio kireru ndio muthenya umwe ri still kama kawaida tondu ndiria mahitania ri mamwa mucemaga kiria owaini ni mundu ahuragwo hwaini tuku ndio muthenya umwe thutha wa kuhurwo ri ithuĩ twaciririe athi cukuru kama kawaida no ndacokire ndigĩririkana wega kana nĩ first term kana nĩ second term ya class 7 but arĩ class 7 in the first time or second term that was 1989 rĩu agĩthiĩ ndacokire no thutha-inĩ rĩ nĩ twacokire kũrealize nguo iria athiaga kanitha nacio kana ta iratũ rĩ citiarĩ ho ona gũkorwo mũthenya ũcio nĩ athire na school uniform na nĩ athire na mabuku makĩra ma cukuru na rĩu gũkĩhana ũguo. Alright. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo Julieta Kanjirũ yes akiumagara nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ acoka na mũtirĩ mwaigua ũhoro wake na tũtirĩ twaigua ũhoro wake. Julieta Kanjirũ rĩu harĩa ũrĩ nĩ njũĩ wĩ mũtumia tondũ rĩu ũyũ ena kĩndũ mĩaka 46 na ayo ti mĩaka mĩnini ũcio nĩ mũndũ arĩa makorwo makĩgĩa twana tene rĩ no akorwo agĩtwo cũcũ na rĩu nĩ wega mũndũ agecũrania ũkona rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa maandĩko moigaga hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga ta mwana no rĩu tondũ mũndũ nĩ agimarire rĩ maũndũ macio rĩu no tũtigane namo tũke tũcokanĩrĩre na tuma na mwanake haha nake gwethagwo nĩ baba wao mwanake gwĩtwo Marima nake agĩthirwo ũguo but he was a college student ucio nĩ agĩthoma angĩte no nake ũkona no kaũndũ kau ũguo agakorwo ndekwendaga anga nĩ aremwo nĩ gĩthomo no ndahenda kuga rĩu Kanjirũ harĩa ũrĩ nĩ njũĩ nĩ mĩaka mĩingĩ na nĩ njũĩ Ngai no akũigĩte your sister Florence Karemi egũkũ mami eho baba nĩ ahurũkire mĩaka 6 mĩthiru wakĩmũragĩrĩria no rĩu mami nĩwe ũrakũheire rũtha ũke wethe mwana wake tondũ ndarahota nĩ agĩtwo nĩ thayũ biũ akagĩa na stress nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kairĩtu gaka gake tondũ rĩu ahatara andũ ake akona he ũmwe atararĩ menya ũrĩa kũrathiĩ ũkona angĩmũririkana ũguo agĩkorwo nĩ cai akũnyuaga angĩkorwo nĩ kĩe kũrĩaga ndangĩ-continue rĩmwe akagwo nĩ toro agaikara akĩrwaraga mũno no kona nĩ arenda kũgeria kũriganĩrwo na ndariganĩrwo no akaririkana na akaigua ahĩtĩtie mũno biũ na kona ndarahota na kwĩrekera we mwenyewe na no nyende kũmwarĩria tondũ nĩ njũĩ thaa ici nĩ maratũigua na nĩ maratwĩrorera maitũ we wĩ harĩa ũrĩ no nyende ũcokwo nĩ thayũ na gũtirĩ mahĩtia wekire mwana no nginya angĩahũrirwo no nginya angĩakunyirwo nĩ kũrĩ ndirikanaga ona mararaga itara magekĩrwo itara itara rĩrĩa rĩa gwĩkĩra ngũ rĩgekĩrwo na gũgekĩrwo mĩtongu ũgatogererio cũcũ ũrĩa ũciarĩte mami nĩ ahũraga mũndũ amohagĩrĩra rĩu nĩ ahũrire tata wĩtagwo Maria ona ena ciana akĩmuoherera gĩtanda-inĩ ũtugwaga gũkĩria agakũhũra ndũrĩ kũndũ ũngĩmũtwara na ũguo nĩguo aciari matũreraga na nginya ũmũthĩ niĩ ndikwenda mbara ethire tondũ mũndũ ũngĩmuonia kĩreru kana mwana ũngĩmuongithia kĩreru nĩ agacoka gũconore koguo maitũ harĩa ũrĩ etagwo atĩa Alice Cianthieri kana Alice Cianthieri harĩa ũrĩ ũmenye gũtirĩ kwĩhia wĩhĩtie nĩ mwana warerire no ngoma yaingĩrire koguo ndakũhoera thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ũhote kwĩhoera hau githĩ ti hega tondũ ukire on behalf of your mother ndera ũrore kamera ĩrĩa warĩrie mũndũ gwĩtwo mami wanyu first of all ũmwarĩrie ũmwĩre hatirĩ mahĩtia kĩte ũcio ũcio ndamwarĩria ũcoke rĩu warĩrie your sister Julieta kana Juliana Julieta Kanjirũ mami nĩ bise no twĩre wĩna kĩeba mũno na no thĩnĩkaga mũno
na rĩrĩa waririkana Julieta nũrĩcagwa nĩ meciria mũno, nĩkangwenda gũkwĩra gũtirĩ mahĩtia wa bĩtirie, no tige kwĩbũra ũkĩriraga mũno ũkiugaga ũtingĩarutire ũũ, ũtingĩamũrũthĩre ũũ, nontu nĩkabageragia kũrũnga mwana. Geria kwĩrekera, geria gũciokwo nĩ thayũ, nontu Mwathani arĩ gĩtĩni, na tũrĩ na wĩtĩkio Julieta nĩ agũcioka, nĩkenda ũmuona na nkoro yaku ĩbota kũborera. Haya, arĩria Julieta. Julieta nĩ papa igũrũ rĩa mami, igũrũ rĩakwa, igũrũ rĩa antũ ma mũciĩ, nontu tũtwĩre na kĩaba kĩnene mũno. Nĩtũgeragia mũno kũriganĩrwo, lakini mũndũ akaremwo nĩ kũriganĩrwo. Rĩrĩa waũka akiri-inĩ tũkĩigua mũndũ athĩna mũno, kũthĩna akagĩa na stress ntũku mũno. Na niĩ no ngwĩre ũma nĩ thiĩte nginyagia counseling, nontu nĩwamendete mũno mũno mũno, na nĩnakwendete mũno, na pamwe na gũthiĩ na counseling nĩnaborere, lakini nĩtĩbotaga kũriganĩrwo nĩ weũ. Gĩkeno gĩakwa, gĩkeno gĩa antũ monthe ma mũciĩ nĩ tũkuone pari ori nontu nĩ mbisi no kumbigua, nĩngoromba na kwĩnyibia kũnene mũno, nĩngoromba na gĩtĩo kĩnene mũno, ngĩkũragia ĩtĩkĩra tu nontu akwenda kwa Ngai, nontu agũcaria kĩtharimo kĩa Ngai, ĩtĩkĩra gũcoka mũciĩ, ĩtĩkĩra kwĩonithania kũrĩ tuyo, kenda twĩganĩra na tũbota kũborera nkoro, na nĩkenda kĩaba kĩu tũtũraga nakĩo kĩbota kũthira nkoro-inĩ cietu. Alright, thank you. Ucio nĩ Sister Florence Kameme wa kuma kũrĩa Tharaka Nithi. Ũkoragwo mission ĩrĩkũ? Karatina, kaunti ya Nyeri. Karatina, Nyeri. Kanitha nĩguo wĩtagwo Emere Immaculate Catholic Parish, Karatina. Emere Immaculate. Koguo ngiuga Karatina, njũria Emere Immaculate nĩ nguonio. Kuria mukoragwo. Yes. All right, yes. Thank you. Yes. Na father in charge etagwa Benson Kifoi. Benson Kifoi ogeithike, father in charge wa kuria Emere Immaculate Karatina, na bodi othe na shirika othe ako na sisters yake. Nĩ kugeithia sister obwe kana eri? Kugeithia ũrĩkũ? No nyende kugeithia sister Anne Wangui wa Mũrĩithi, Sister Mary Joki Wajero, na Sister Constance Anami. Their studio nitohoyete muno na inywe ihinda inene muno tukihoera Julieta. Ona rĩu no ũrahoya ta Mary, one ndĩrona no ũrahoya. Na ndĩramuona nĩ mũrahoya, ona mitha nĩtũrutĩte nĩ ũndũ wa Julieta. Ona Father Anthony Mũrĩithi nĩ ũrutĩrĩte Julieta mitha, na mafathers aingĩ mũno. Ndĩhaha ngĩmũgeithia their studio, na ngĩmwĩra thengiũ nĩ na mahoya mara tũkoretwo tũkĩhoya novenas nyingĩ, ona arata acio a Karatina, ona arata akũraihu na kũnene arĩa tũkoretwo tũnyitanĩire mũno tũkĩhoya nĩ ũndũ wa Julieta, nĩgetha Ngai amuone arĩa arĩ na Ngai atũcokerie Julieta. Thank you so much. Rĩu sister, no nyende tu ũhane to kũruta mask hanini. Julieta harĩ arĩ no akũririkane. Ucio Julieta ucio rĩu nĩwe your sister Florence Kameme, na gũkũ na nĩ akwendete mũno, nĩ oiga ũguo, na nĩ mwendanĩte mũno, na nĩ ageretie gũthiĩ, nĩ athiĩte nginya counseling nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Hatikoragwo he hahũthũ kũranwo na mũndũ katigwo sister. Na nĩ njũĩ Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, ithuĩ no twage kuona, no Ngai nĩ arona harĩa Julieta arĩ, na nĩ arĩ mũrehe tũmũcokie mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, nĩ tũrĩcera hĩndĩ ĩmwe na Nũngari. Na ũkoragwo department ĩrĩkũ? Niĩ ngoragwo nurse by profession, thondekanaga. Ndũkuona na nurse acio no mathondekaga, koguo nĩ mũrutaga wĩra mwega. Thank you. All right, thank you so much. Nĩ ũkũrũmĩrĩra Nũngari ũhorere oro ũguo, nĩ ũkuonia ũrĩa ũkũgera. Gũkũ nĩ gwa Kameme, kayũ ka mũingĩ na Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũcio nĩ sister kuma kũrĩa Karatina Florence Kameme,
na Ngai witũ mũrathima na mwĩke wega rĩu no waime rĩu mũndũ gwĩtwo Chalo nĩ ndakuona no wĩyũmĩtie na kamera ciaku na ndĩrenda kũgeithia mũndũ gwĩtwo Madam DCC Rebecca kuma kũrĩa Girigiri nĩ supporter mũnene wa Njanjo. Oho nĩ ndĩrenda kũgeithia Macoine mũthee Macoine ageithĩke harĩa arĩ kuma kũrĩa Girigiri mĩtĩ mĩingĩ na kĩmwana gĩake gĩtagwo Njoroge Njoroge chonjo Njoroge nĩ ndĩrakuona Njoroge nĩ mwendia mũnene mũno wa mĩgũnda ũgeithĩke wĩ harĩa ũrĩ nĩ ndĩramenya na wĩ supporter mũnene mũno wa Njanjo. Alright. Njoroge wa Macoine Njoroge wa Macoine nĩ mũndũrũme nĩwe wokire na akĩhuria madamu ĩno ĩtagwo Nũngarĩ rĩu nĩyo madamu yagwa gwake no igua Njenga. Thank you. Ndĩra tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ waigua ũguo gũkĩrwo ũguo nĩ sanitize maũndũ maigana ũna. Rĩu rĩ thank you so much nĩ ũndũ wanake aya me gũkũ na no mararuta o wĩra o mwega. Chalo tunakupenda sana nĩ ngoro njega na kĩmwana gĩkĩ kĩngĩ nakĩo gĩtagwo Njenga. Njenga ndũgĩkĩre mask wega ũguo nĩ ũguo na ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũyũ ũngĩ ngũtũme thĩinĩ wa haũlũ ta maka pro box ĩho. No imagine pro box ĩno nĩ pro box njerũ na nĩ ũkĩigua gĩkũhe ũhoro niĩ ndiheanaga matũhũhũ tondũ Ngai nĩ andeithĩtie kwaga kũheana matũhũhũ. Pro box ĩho na nduru ĩkoragwo ti kĩfunga macho. It is very simple. Wekĩra video gwĩkĩra namba cia rorwo ĩkorwo nĩyo ya thĩ mũno na hatirĩ mũndũ ũngĩ wĩkĩrĩte namba ta ĩyo ugakorwo we nĩwe successful bidder. Ndĩrenda wĩingĩre harĩa ha M-Pesa paybill number 277892 account name wambere na kiugo ka ucoke wĩcirie thogora ũrĩa wa thĩ mũno na unique wĩkĩre ucoke harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40 bas maũndũ maku maikare me chonjo. How low can you go? Just imagine ciringi 40 ukorwo wĩ mũndũ ũrarurumia bioki. Pro box ĩno ndĩrĩ ũndũ ĩregete nyamũ ĩno njego mũndũ ona angĩmĩendia 8 mbeca igũrũ ono ũngĩrakara ũmĩhari ũuge ndĩrenda 5 wĩ mbeca igũrũ. Ngari ĩno ũngĩcoka ũmĩneane ĩgũthũkũmagĩre ta ici ikuaga mĩraa tondũ rĩu nĩ ici new model nĩ ũgũthũkũmĩra kana uge ũrĩthia nayo wĩra tondũ kaingĩ nĩ karĩ kĩnyiria kĩa maguta tarĩu maguta mena goro nĩ karĩ kĩnyiria ona kangĩhĩtũkĩra handũ ũguo betũrũ-inĩ ũguo rĩu ona nĩ gegũthiĩ ona ũtagekĩrĩte atĩ maingĩ ona ũgathimĩrwo na toti nĩ ndũ Njenga koguo Njenga nĩ ũnyua njohi we. Aya ngwendaga kuga gakari gaka nĩ gakari kega gaka ũrĩa wĩkaga rĩ no kũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka rĩtwa ka ũcoke wĩkĩre bid yaku ha amount wĩkĩre ciringi 40. How low can you go? Ũngĩigua mũndũ ũramenya toti nĩ ka mũrebi fulani na ngwendaga gũtũma ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũyũ ũngĩ wa Farmhold Ventures. Just imagine mena mũgũnda wa ciringi 100,000. Ĩno nĩ mũgũnda ciringi 100,000 Chalo no ũrehe na thimũ nĩ ciringi 100,000 50 by 100 ũraikia 50 icio ingĩ ũrĩhaga na mĩeri 6 gũkĩrĩha less than 10,000 na nĩ kũndũ kwega mũno tondũ nĩ 1 kilometer from tarmac na nĩ kwĩna perimeter fence maĩ na thitima. Farmhold Ventures no magũtware anytime ta mahũrĩre thimũ 0704 554433 0704 554433 Farmhold Ventures. Na rĩu ngĩcoka rĩu twĩ hakuhĩ gũthiĩ kũrĩa kũheana ngari githĩ tiguo Njenga na ngĩcoka rĩ niĩ ndĩroka gũkũnengera ciringi ngiri ĩngĩ nengĩ 300,000 Kenya shillings. Haya ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa M-Pesa paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra ũmũthĩ 303080 tamaka nĩ hũthũ biũ 303080 wegeria ũndũ ndũwĩyo gũkorwo we nĩwe ngũhũrĩra thimũ ũkorwo wĩna ciringi 300,000 ũtangĩgĩthũa 303080 account name Kameme. Oyeni ukorwo ũgĩtũranĩrwo na andũ arĩa tarĩa mathire na mbeca ciringi o mũndũ ciringi 300,000 mũthenya wa Saturday. Ici nĩ mbeca cingĩkwambĩria mũtũrĩre wambĩrie biacara wambĩrie kanyũmba na ũrĩkie. Ici no ũgũre kĩea kana gũkũ tũrathiĩte kĩna ngobu
kou nä tå rahe må tumia wä ho tå ragå rä ra online viewers and supporters a njanjo å hä tå kä ra fan page ya Man Nyari original ona ya no ngari twä na må gå nda tå renda gå thiä rä u kå rä kia å horo wa ciringi 300,000 icio nawe å ngä kä ona no å gå re kä eo nawe ingä ra thä inä wa 3080 account name Kameme mwena å rä a å ngä narua my sister jambo Mzuri. yes wewe unaitwa nani? Margaret Muthoni wa Njiku. Margaret Muthoni wa Njiku ri wethaga mama wanyu mama uyu wanyu uri ri no njugire rita rĩa mũico niĩ kũmuona ndamuonia 97 Muthoni wa Wanjiku ri tiguo koguo mamu wanyu ndahikĩte nĩahikĩte mwena wa Naroko ũgĩcoka ũgĩthiĩ atĩa nĩatecirwo mũno nĩ baba na nĩkuo twaikaraga na anko ũcio wetagwo Jim na Ndung'u na ũcio nĩwe twamwendanĩte mũno na mami tondũ matũreranĩirie hamwe na mena mami koguo Ndung'u ndarĩ atĩ mũkũrũ ahanaga tarĩ o brother ahanaga tarĩ kĩne yani arĩ na gwake no ithuĩ twĩ twauma kwĩ mami twagũtũgũteng'era kwĩ anko na no we twĩ rĩu mũno tondũ nĩo makĩrĩ hakuhĩ na mami rĩu mami acoka aherithio mũno nĩ aumire Naroko akiũra akahigĩtwo nĩ mũmathai kana ace arĩ Mũgĩkũ tondũ etagwo Peter Mũhuhu okay wakuma kũ ona ndimenyaga kũrĩa umĩte tondũ twarĩ anini nĩwe wamũciarĩte niĩ ndahĩmamirie story ngĩũka kũmenya ndacokire kũmenya niĩ ndĩ wa kũhikwo na niĩ okay Mũhuhu aciarĩte tũigana ana all right na no angĩagĩthiangire na mbere tigana mamu wanyu wagĩkĩũra no nĩamũraga ona niĩ ndingĩtĩkĩra nĩ twamumagĩria tũkĩmwĩraga no tũkauma kũu mweraga mamu wanyu no mũkaima gũkũ mwaikire na finally mũkiuma tũkiuma rĩu oka gwa cũcũ gũkũ Ndĩia mwena wa Ndĩia Ngũirũbĩ maikaranga na cũcũ rĩ nĩ mambirie kũhana tarĩ marahĩtania na cũcũ akana ta hena ihera rĩragerera thĩinĩ wa mami agĩthiĩ agĩkombora kanyũmba karĩ ka ndoro handũ hetagwo Kĩrĩrĩ rĩu tũrĩ o anini tu no tũtiacoketio cukuru hĩndĩ ĩyo agĩikara kũu akĩrĩa mathĩna agĩrĩa thĩna agĩcoka rĩu agĩcoka agĩkua akonye ndathire wĩra wa nyũmba ndĩ na mĩaka 12 rĩu nĩgetha nyambie kũrera ciana citũ tũkĩherithia kau mau ndathiĩ makanjĩra ũrĩa marekwo ũrĩa maraheithio nginya mathiĩ kũrĩra gabũri-inĩ ka mami makararaga mũgũnda magathiĩ gwetha rĩngĩ ũteithio kwĩ nĩimba magĩkoragwo na nĩguo ndacokire ndakinya handũ ndacoka niĩ wĩra ngakoragwo ndĩ na stress ngĩrwara rĩu alsas ndĩ na mĩaka 14 rĩu nĩguo twathiĩ mũciĩ nĩguo ndacokire ngĩteithio nĩ mũtumia akĩnjĩra nĩngũgũteithia mathiĩ children's home ngĩthiĩ ngĩmagĩra ũndũ ũcio ndwakenirie cũcũ no ciana itũ nĩciarithĩkĩte mũno tondũ karĩa kanini kaihũrĩte ironda nĩ ũndũ wa gĩko ndiĩ kana nĩ kũrwara kana nĩkĩ tondũ nĩgatwarirwo thibitarĩ mũtumĩra wanyandĩkĩte wĩra wa nyũmba rĩu tũgĩcoka cũcũ ndiĩ kana nĩkĩo kĩa no niĩ bado marĩ ona maraka tondũ na mami atakuĩte nĩ mahũraga ciana icio iria iharo nene mũno tondũ kwĩ haro mamahũrĩte mami nginya mami agiria kũmatetera makarega kũigua makauga nĩo maiyĩte mbeca cia cũcũ tondũ na system yakwa nĩugaga hau nĩho mami ambĩrĩirie problem ya kũhotwo nĩ mwĩrĩ na agĩcoka agĩkua no mamu wanyu ndahũrirwo mami ndahũrirwo no nĩageragia kũmatetera rĩu koguo na njĩra nguhĩ mamu wanyu ndarĩ ho mami ndarĩ ho cũcũ wanyu ndarĩ ho cũcũ eho no rĩu twathiĩ kũrĩa rĩ mahanaga matiratwenda kũu thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na rĩu nĩ ũretha Ndung'u rĩu nĩ ndĩretha Ndung'u tondũ mwethaga nĩkĩ nĩ ũndũ wa rũracio tondũ brother yakwa nĩahikanĩtie sister yakwa nĩahikĩte Kakamega na cũcũ augire ndangĩoya rũracio rwa kabira rĩu sister yakwa agakoragwo aragĩa ciana igĩkuaga okorwo nĩ brother yakwa aragerera mathĩna nake ndangĩthiĩ kũracia niĩ ndathiĩ kũmũria na niĩ ũhoro wa kĩhiko gĩakwa nake ndendaga kũigua kĩhiko we nĩwĩkĩte ndiĩ ndahika no ndageragia kũmũria nĩkĩ kĩgiragia hiki akĩnjau handũ ha kũnjokoria ũguo rĩ arakarire tondũ ndetete anko ũmwe ngĩthiĩ kũmathĩte agĩkwĩra atĩa akĩnjĩra handũ ha kũnjũria ũhoro wa kĩhiko nĩ ũragia mbia ciaku ciaga kũnyita moko nĩkĩ karĩ kĩ gwathire niĩ ndiũĩ tondũ mami tũrĩ anini nĩ ndaigua mami akĩrĩra ndamũkora ngamũria mami ũrarĩrio nĩkĩ akahitha nĩguo ndakorire akĩra nĩ ibomu atĩ aranjĩra njenjie mwana ũritũ ndikanamwĩte rĩtwa rĩake rĩu niĩ
ndoria mami akanjira ati ruga ni uramuthambiria indo kimuhurithanagira indo ciake riu we utwitwo cucu wanyu riu agiru ndendaga gutuo uguo na riu ndari standard 1991 koguo thina umite haria riu tukona hari na thina turi wanina tutiamenyire niki cucu wanyu egukurega gwitwo ritwa niki ndio kiu niki maruta macio maninya tutie twamenya tondu niugaga ati ona mugutura mururite na mwina mukona ciara ithano na mutigete riu twina ciana citu niki ningi Ngai mwathani gukiruma twana no riu ndeciragia ni turirikanaga ciugo icio agwetaga twathi turia mami aragweta uguo niki mami akambia na cucu ni mwaragia ona matiendaga gutuona ko cucu we mwenye ndoiga cucu asa ona ingithie ri ndendaga miario mingi ni maundu mangĩ nĩ mandigithagia na no nyende kuhoya cucu na gĩtĩo etagwo cucu etagwo Margaret Muthoni kuma ku kuma Ndeia Ngoirobi Margaret Muthoni kuma Ndeia Ngoirobi rĩu nĩ ũkũrire na nĩ ũrĩcoka ihinda rĩa kinya-rĩ tondũ mĩaka ya mũndũ nĩ mĩgereke nĩ Ngai-rĩ nĩ ũrĩcoka o tondũ rĩu nĩ ũrĩgĩcoka ũkĩehere thĩ ĩno rĩu nĩ wega rĩu ũrĩa ũrakũra-rĩ tiwega ugakora ningi cira kuria cira tungĩnina rekera ciana icio no korwo rĩngĩ nĩ nyina wahĩtĩtie kana ũrĩa gwagĩthire rekera ciana ici ciĩte ũirathime rĩu angĩkorwo ũyũ gwagĩtuĩkire atĩ mwakimerire ciana magĩkoragwo na ciara ithano na matigeteithia rĩu kuona ti hega nĩ ũndũ ũraingĩra kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega andũ marekanĩre rekera ciana ici please ndagũthaitha cucu Muthoni kuma kuria Ndeia Ngoirobi na ona mama aya magite ciana ici o mairathime tu onde twendaga kirathimo Man Nyari na riu no kwa mami ndaracĩti Arthur Mũracĩri na ciugo iria ciugũkuo na ciugo tumenye ciugagwo niki na maciugũkuo ona tutikende kumenya ciugagwo niki ciugũkuo tondu mutumia ucio riu ahurũka ti wega ti wega nĩguo andũ manjĩra no rĩu mwathi kũmarĩria matirenda kũmwarĩria nĩguo wĩra gwĩka-rĩ tunyihe muno na tutigathie turutite murera tondu mutumia uyu angicoka ahuruke na ciugo ici ndikuona ti wega riu ri undu ucio niguo ngwenda kuga alright riu mama uyu ndung'uri uramwetha riu ni undu wa kirathimo na turi atungikira cia tondu amatikendaga kwaria na ithi tondu ndathi kuria nkongi umwe wa brother yake ri anjire thi mugethia athuri ni mekumutara riu tukirigwo ni athuri na andu matige gucoka gutinda ningi murekienda ningi gukiyumia ni tuyukiria ni kuno undu gakiyumia riu tani riu ndiyumagie caro ati ni ciana cia my sisters ati ciumagirie muturire ati hanage tari ni riu tari ni Trump ndi haria riu hakuhi manyina magirire ti wega tondu nani ndina ciana githe tiguo ndina ciana niguciara ciana nacio nĩ igetha ũteithio kwĩ mama wao nao mangĩkomeria ũhoro ũcio we wĩ harĩa ũrĩ wĩ mama anko wa ciana harĩa ũrĩ nĩ ngwenda mũhũthie ngoro na aciari rĩu ciana ici haha mũndũ gwĩtwo anko Jim na Ndung'u rĩu nĩwe worĩire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩ tũmũtigĩte Narok kũndũ gwĩtagwo Konjong'a na nĩ ahikĩtie mũndũ ahikĩtie Mũgĩkũyũ ahikĩtie ũ etagwo Mĩrĩ ndirikanaga etagwo Mĩrĩ rĩu matirĩ moneka nginya na Mĩrĩ aca na ndiĩ kana Mĩrĩ ũcio nĩ atũire mara tũkaigua nĩ aumire kũu rĩu kwa tũtamenyaga nĩkũ haya ndenda ũrore kamera ĩrĩa warĩrie mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Jim na Ndung'u anko Jim na Ndung'u nĩ ndĩrakwarĩria ndĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ niĩ ndĩ mwana wa sister yaku ũrĩa wetagwo Helen Wanjikũ ũrĩa mũikaraga nake kũrĩa Konjong'a no twende kũmenya kũrĩa wathire onokorwo mũtiiguanaga na cũcũ nigetha ithuĩ ciana cia Wanjikũ tugerie gũkũria ũrĩa tũngĩhota kũracia kana tũngĩhota kũmenya ũhoro wa irathimo ciitũ na no twende gũkũmenya kũrĩa twathire na marĩ ũrata na mami na no twende kũmenya kũrĩa wathire tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na bata na ithuĩ twathie kuria ng'ethe matiendaga gutuona sawa ngwendaga warĩrie ũguo tondũ wa mwarĩria mũndũ gwĩtwo Jim na Ndung'u we anko wa ciana ici
no nyende wiyumirie na no nyende gutuma andu aria aitura riu atumia aitura riu na athuri aitura riu kuria Goyofi Ndeia muthii mwaririe cucu uyu athaithwo tondu ti wega kuruma thakame yaku ituregie kaga guku yurura gatakaini ti wega. All right, nitiguo tori twarithikite muno Man Nyari atwagerio ndundu ndenda wi haha ri okay we do mahitia maria mwekire tutioi kana korwo he mahitia mamwanyu ekire ri kana ihitiri ekirwo ri no nyende uherere cucu muherere he handu hangi mundu aheraga nginya utehitie ona nkodanathie gwake ndenda riu aririe cucu cucu ni ndakwariria we Margaret Muthoni uria wititwo tanie we mwena wa Goirobi ndaguthaitha ko ni twakuhitiria kana mami ni akuhitiria utuohere na ithu turanindi ukirathimo na ruracio turwa mami na ciugo icio waugaga turi anini ni ndiciririkanaga nginya umuthi uyu no nyende gukwa ciugo icio waikagia na marakara. Right. Aya cucu gwĩcia nĩ aigua na andũ a kũrĩa Ndeia Goirobi no nyende maranĩrie na cucu ũyũ andũ mahorere ũrakĩruma thakame yaku ati. All right. Maũndũ nĩ monagwo maũndũ marĩa ndĩyoneiraga nĩ maingĩ. All right. Rĩu rĩ ndohorere oro hau na Ngai nĩ agwĩkũrathima. Amen. Na ciugo icio Ngai aroteithia ciugo kuo na mutuike a kugacira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mutigagĩtũre mũrũraga mũherithĩkaga githĩ tiguo thank you horera oro ũguo nĩ ũkuona ũrĩa ũkuma niĩ na niĩ mũndũ ũyũ wa njanjo nĩguo njiguaga agĩtwo nĩ andũ mũndũ wa njanjo rĩu rĩ njenge ĩno nĩ ĩrĩkũ nĩ weno ndĩrenda ĩmwe kwa ĩmwe nyambe thiĩ mwena ũrĩa wa kĩanda na kuoya kĩndũ gĩgwĩtwo maski kũrathiĩ atĩa mũndũ gwĩtwo tũthiĩ rĩu tũhorere oro ũguo no inyuĩ mũrathiĩ ndĩrenda gũikũrũka kĩanda nĩguo thiĩ heane probox ya 2015 probox ya worth 1.1 million na probox ĩno nĩ njerũ na nĩ wetereire ĩyo nĩ ĩrĩa yathire Saturday no nĩ harĩ ĩngĩ ĩtigarĩte enda ũbidi oro rĩu kuoya thimũ yaku M-Pesa paybill number 7892 account name andĩka rĩtwa ka ũcoke ũrũmanĩrie na bidi yaku reke njenga ngũhĩtũke ũrũmanĩrie na bidi yaku coke harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40 how low can you go njikũrũgĩte gũkũ kĩanda twambe tũheane probox tũrĩkie ũhoro ũcio mũndũ gwĩtwo Jenga haya mnataka kusalimiana. All right, twĩ haha nja wa DSM Place Kijabe Street na okay thank you kanyamũ kau kangĩ nĩ ũkwenda gũtũnengera kandũ kwenda haya tigana nake na ndĩrenda twambĩrĩrie na mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha jambo poa sana haya etagwo Esther ushaikuja hapa tena hapana oh this is your first time na umelipa 526 hii bidhaa yote kwa hivyo unashiriki katika how low rĩu rĩ kwanyu nĩkũ witũ nĩ Nyeri Uthaya nĩkuo umire aca njikaraga Kayole rĩu rĩ rĩu wĩna kĩnanda na TV ndũkĩrĩ andũ mũciĩ nĩ wagĩire andũ aca rĩu ũkwĩra ũ ngwĩra aciari akwa ndũkĩmere okay njĩtagwo Esther ndĩ TV-inĩ na mũthenya ũmũthĩ nĩ ndagũra mbitha ici na bei ya 226 only na rĩu ũgacoka ũtware kĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ndware ngari agatwara probox thank you
Twina muthuri ugwitwo Junga wa Jogona we mwega. Ndikwaga muno. Uhoro waku? Kimuru. Kamaski uratumeirwo ko gaka kangora. Gaka ndaguria. Gakitenge. Ndaguria na kugwitu. Eni. Na no kega. Nditiguo. Riu ri thimo ni igiri. Thimo ni igiri. Uyu ni mwanake waku. Riu thimo gutwara ku wewe wengi. Mutumia. Etagwo u. Nyitanyamu. Wamwita Nyambura Wanjiru wahengecithania mutumia ni uriku riu hasa Nyambura ni ndota ni ni ndeta ni kuhengecithania mutumia ni Wanjiru. All right, thank you. Ndari na uru ndati ate na mutumia ungi handu ni kuhengecithania na ndota ni wega gutheria kana tiguo auta kwaga kuinuka arme monire mwaki riu ri abohore wewe unafanya nini hapa tena? Kama kavea kadori mundu mwe. Guku ni kwa nyina wau. Nyina wa Robert we mwega. Na muthe. Uri muthe waku. Muthe we mwega. Ndi mwega muno. Kuma ku. Kuma Nyandarua Magumu. Magumu. Kuria turathiite ndukari gweta gwatia. Kanyanya-ini turathiite kanyanya-ini. Okay. Witu nakuo ni Magumu. Flyover. Haya riu ri niona muci uria wake gema. Ndona muci uria wake. Na wagebio ni nyina wa Robert. No riu nyina wa Robert na indo ici ciothe ni ciao. Ciakwa riu ciothe ni ciakwa ciothe. Riu ri urakeria mbia cigana? Ciringi 1,000 na 175. Riu uguo. Nicio riu ariha. Nicio ndirariha. Ite icio ingi ugutwara giti metha riko friji mutongi wa gasi maguta na mucere TV na sabufa. Mutie kindu gitari na teithio tondu haria ndirugagira muthuri uyu wakwa ngahagira mucere tunyama na irio na gacai niguo eni ngai amurathime hindi wenge gite ti pro box nginya mugeka sasa uyu jamaa tarehe nyamu ici na we riu nginya ni uramakia James Ndungu we mwega ni kwega muno ri ni rita riaku ria kaigana guku ndingihota gutara ndungihota gutara no nduka urenda kumakia unjire nduthi-ini ciaku cieri ni cieri cio ni cio hindi wenge urari haha ndiki uraiyirite nduthi na TV riu nduthi wina cigana nduthi ndina 4 nyenda wanirire wega nduthi 4 nduthi 4 haya na riko na friji ni wageire andu andu meho riu okay ni wageire mutumia ndoke mwire ni uroka ndiroka mutumia areke tuge nduri urahingia horo cio biu ni ukuhinga ni wenda mberia kuona we ndukamake riu ta riu thaici wina nduthi nyo cagure kahora nima riu ri kahauro kari anyu asante ito congratulations mwanake uyu riu nduthi ni 4 na indo ingi nyingi muno God bless riu o wikaga ta andu aria angi mekaga riu gwika atia na ici ni nguneana cirute wira nigetha ona niĩ nyonage kanyamu o muthenya hindi wenge ndũgĩũke haha nĩ tũneane nyamu. Jambo. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Bramwell Managa. Unajua yule alikupigia simu Saturday? Ni mimi sasa. Wewe uliniambia unaishi? Mimi ninatoka Vihiga. Vihiga? Yeah. Lakini unaishi wapi? Okay, nilikuwa naishi kidogo Juja, but nikarudi Vihiga. Kwa hivyo lakini umekaa Juja nimekaa kidogo. Haya, sasa mimi nimekuja kupatia funguo. Nakwambia congratulations. Hii maneno naamini. Ndio nimeamini, sikuwa naamini, nilikuwa naeka lakini wewe nilipigiwa simu nikaona kumbe ni ukweli. Uliniuliza nini wakati nilikupigia simu? Nilikuuliza unamaanisha nimewina, mimi niko na Pro Box ama? Sasa shika funguo uamini, gurumisha gari ni yako. Weka hapo. Achilia funguo. Haya, utafanyia kazi gani? Hii nataka nione biashara nitafanya nayo.
ama ni kutoa vitu maybe up country kwa hivyo in transport. Aya, oguo niguo kuhana ndenda wigire tha ici right now thini wa how low kuhitukira M-Pesa paybill number 777892 account name aberia na kiugo ka ucoke wikire bid yaku hari ha amount wikire ciringi 40. How low can you go? Ndenda tucoke kuria iguru niguo tuthie na mbere na tabarira ya njanjo twi haha nja uguo niguo guko kuhana pro box no wa ino no ndenda tuthie